Borithi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũrerĩkana nĩwe ũragire Grace Wanjiku wa mĩaka 86 itũũra-inĩ rĩa Gacoco gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Mwĩkũĩrwo ũyũ andĩkĩtwo wĩra wa mũgũnda mũciĩ-inĩ ũyũ no agĩtiga thutha wa ihinda. Mwĩrĩ wa Wanjiku ũkorirwo nyũmba-inĩ yake ũrĩ na nguraro njũru mũtwe. Nĩ kũronetwo mũndũ wandĩkĩtwo nĩ cani yake, mũtumia wa cani yake ira gwĩ Sunday na aronetwo itũũra-inĩ, so ona itekuga nĩwe suspect, meciria ma andũ nĩ maroka ũguo. Na ithuĩ tũngĩhoya nĩ thirikari tũteithĩrĩrie na andũ endi mwega tũmenye ũrĩa ũngĩcia kũruta maitũ itũ muoyo mũtumia mũkũrũ wa mĩaka ta ĩyo, no tũkene tũngĩmenya the bottom of this thing. Na kwa itũũra-inĩ rĩa Mithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, mwĩkũĩrwo Anthony Mburu wa mĩaka 29 nĩ arĩkĩtie gũikio ngono agĩkũĩrwo kũraga nyina mũmũciari Sarah Wambui. Wambui aratuĩka aragũthirwo na ihiga mũtwe maita maigana ũna nĩ mũriũ. Kĩrĩa maragiganĩire nĩ nduthi tondũ nĩ ũrĩ ũhoro wa number plate kĩu nĩkĩo maroranirie. Thĩna ũraumire hau no matirarĩ na thĩna ũngĩ kabere kau. Kũretwo mũndũ wa bunjo na atarĩ mũrwaru kũnyua maũndũ maya manake. Hĩndĩ akoretwo ena thĩna wa meciria gĩtiribũ kĩho na agĩtwarwo thibitarĩ na agĩũka wega. Gũkinya nĩguo ndĩrakorio sister wakwa ũragĩtwo mũkuo akomete akuĩte. Na kwa itũũra-inĩ rĩa Kapkel kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, ciana 3 cia nyina ũmwe nĩ ikuire thutha wa kũrathwo na mũcinga nĩ ithe mũmũciari. Ciana ingĩ 3 itigirwo na nguraro njũru cia rithathi. Maabithaa a borithi nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa ũthiĩte rĩũrĩro. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.